Mũbango wa gũthomithia mũingĩ matũra-inĩ ũrĩa macira matwarithagio magoti-inĩ ũratwarithio na mbere nĩ gĩkundi kĩa mawakiri arĩa mũbango wao nĩ kwaũra mũingĩ mũrigo wa marĩhi ma igũrũ ma gũthitangana na kũmateithia na ũmenyo wa watho. Niguo tuhote kuhe andu advice mamenye uria mangithi na mbere riu gukikinyeria matanya mao megie maundu mao okorwo ni succession kana divorce case kana uhoro wa migunda. Wakiri Phyllis Wangui uria niwe mwanjĩrĩria wa mũbango ũyũ atarĩirie uria ũngĩteithia kũnyihia irundo cia macira marĩa mombanĩrĩire magoti-inĩ. Mako matiramenya rights ciao ri uhoro ucio ukarituha muno tondu riu mundu ndaramenya process iria yagĩrĩire. Ningĩ andu makona mawakiri ni metagia mbeca nyingĩ muno. Macira maingĩ marĩa makomete magoti-inĩ nĩ macira marakuruhana na ũgai wa indo, mĩgũnda na macira mangĩ marĩa arĩa mathitanganĩte mangĩarĩrĩria nja wa igoti na maiguane. Njĩra ĩno nĩ kweheria macira maingĩ igoti-inĩ tondu kwĩ macira mekagwo arbitration, kwĩ macira ona maragĩrĩrwo cibũ na magathira, no cira ũcio wanjirie tondu he mũndũ waguthũkire mbere oĩ atĩ we nĩ mwara, kana he mũndũ waguthũkire na ũmenye cira ũgũkinya igoti-inĩ ndũngĩcoka na thutha. Ũguo njĩra ĩno nĩ njĩra ya kũreduce macira marĩa me magoti-inĩ maitũ, andũ moke maiguane, ona no njĩra ya kũrehe wendo matũra-inĩ maitũ. Mawakiri aya meranĩire kũnyitĩrĩra harĩa mekũhota kĩwatho nĩguo kũhotithia arĩa makomeirwo nĩ macira maya kwaũrwo mũrigo na kũrũgamĩrĩrwo macira mao matekũrĩhio. Kesi yake yathikĩrĩrio na mũndũ nginya nĩ aretio nginya court number na arĩa matathitĩte makagĩgaidwo na igongona rĩrĩ marũgamĩrĩire gũtirĩ mũndũ gũkorwo akĩrĩhio. Mawakiri maya makuoya kesi maya arĩa me ongoing magoti-inĩ nĩ magũkorwo magĩteithio, arĩa matathiĩte kũ seek justice onao nĩ magũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ mawakiri kĩndũ gĩkagwo pro bono. Amwe ya arĩa merutũrũrĩte magĩkenera kũhĩgio na gũtarwo kĩwatho, ũndũ ũmwe na gũtarĩrio mũtaratara wa kwarĩrĩria macira mao na kũmeheria igoti-inĩ. Nĩ kũrigwo tũrarigagwo ũrĩa tũngĩkinyĩra ateithania aya marateithania, na rĩu ithuĩ nĩ twakena tondũ nĩ andũ aingĩ mũno ona tũgũthiĩ tũkĩmaheaga ngumo nĩgetha magĩte gũkinyĩra indo ciao na matiga gũtunywo. Andũ aingĩ mũno matiũĩ kĩhoto kĩao, matiũĩ ũhoro wa kũbaĩrwo cira, matiũĩ ihoto ciao. Rĩu nĩkĩo andũ nĩ meyumĩrĩtie mũno na no tũrie ũndũ ũyũ ũthiĩ na mbere. Mũbango ũyũ wanjĩrĩirie itũra-inĩ rĩa Ndenderu Kĩambaa ũgĩtanywo gũthiũrũrũkio wondi-inĩ ciothe cia kaunti ya Kiambu. Kwoguo honge cia mawatho cingĩũka gũkũ ground-inĩ nĩ ikũhota gũteithia mũingĩ na gũteithia aikari na kũmonia ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndenderu Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.